na gwakinya kahandu ni mekugeithania na ndona muthuri uria gwetereire muno akinya rate ni mukugeithania gwakinya ideo gavana ageithania nigetha mwetwa ideo nigetha muthuri David waero atwe kigo kimwe na athuri angi matwe kigo kimwe gwakinya ideo no riu hindi no tukabagita gavana nigetha tucoke tuingira hau ciarende ni uguo yo hau Yes, ni wega. Gavana aria tucoke program wewe Thank you. Thank you. Karibu Governor. Thank you muno. Mutungatiri Kogo nyambiririe nawe na confirm umothe njukire ta Kimani Wamatangi tondu guo niguo tuwaine na ndugu itu hamwe na family yaku Secretary General witu wa kanitha wa PCA mutungatiri muhujia wa umothe na kiama kia kanitha witu wa kanitha wa Kimuri hamwe ageni yothe aria mokite muthenya wa umothe nigetha tunyitanire igongona riri ria gucokia ngatho ya mutungatiri Kogo atongoria aria turi nao tondu ni turi na atongoria ingi athure na ngi cikaro ngurani Ngai ni mwega na hindi ciothe thengio muno mureke njari uhoro wa mutungatiri Kogo na ndagika imwe na Kimani Wamatangi uhoro wa gavana ni tukwaria giikaro kingi mutungatiri Kogo ni murata wakwa muno makiria wa miaka mingi muno makiria miaka-ini ya kuma mwaka wa 2004 riria ndeririirie gukorwo ndi mutongoria wa itura ria Kikuyu constituency ndarugamire giti kia mubunge kuma 2004 na ngianjia guthiururuka thiini wa constituency ya Kikuyu hindio Kikuyu yanyitanite Kikuyu na Kavete twacindanaga giti giki kia MP na mundu gwitwo Paul Muite na Nguyai na riu wa Kimani wa Ichungwa na aria angi na thiini wa Kikuyu constituency hindi iyo ugicaria kugia na mugambo ungiguikana utowaine na mutungatiri Kogo thiini wa kanitha cia PCA hatire kundu rathi riu ni twagicaranirie na mutungatiri Kogo na tugithondeka ndugu nene muno makiria kuma hindi iyo na ni tuthiite rugendo ruraya no ndugu itu yacamire muno mutungatiri Kogo tondu njui tutigite na ihinda ria kwaria in detail perception na indeed kihumo na meri ya ndugu itu hari ni uria wagweta maundu maitu from my side mutungatiri Kogo na muthenya uyu uri muthenya waku wa gucokia ngatho ni ngwenda umenye kuma riria twacemanirie nawe na tukigia ndugu ni ngoretwo ndi muthuri ukwadmaite muno makiria in a big way maundu maria ndanona ugika tutwaranite na rugendo ruru ni nguririkana tukiambiriria bara yari nene muno tukirwira mugunda kuria Gikambura wa kanitha hindi iyo mugunda hakuhe makiria ma eka 25 wa kanitha witu wa PCA hamwe na cukuru woetwo no ukagarurwo maratathi na ugitongoria bara iyo tugitwarana na uhoro ucio muno makiria na ndagika ya muthia tukigia na utheri thutha wa hindi iyo ni twacokire tukigia na bara nene muno makiria thiini wa matura mothe ma Kiambu but muno makiria guku gwitu Kikuyu hindi inyitanite na Kavete ya anake itu kurira njohi-ini na ndawa cia kulevya ugicoka ugikua ningi murigo ucio ugituika
muthiururuki wa thiini wa constituency no matura kundu kuingi muno na makanitha-ini nginya kuhuthira mbeca ciaku and sometimes your reputation no kiruta wira muritu muno makiria nginya wa kuhurana kundu na itonga sorry ni undu wa kuga uguo tondu tikiwiri nginya uko ni kuri cire guku no kihurana nginya na andu ingi maigite mabiacara manene muno ma joma ba nigetha tuhakikishe maundu ni magirira na hindi iyo niguo ndonire wi muthuri wa mwanya muno makiria especially tondu andu aingi ni aria magwitaga murata waku no gwakinya hindi iyo ni ndirikanaga ciugo waigire haha reke nguririkanie ni ndirikanaga ciugo waigire haria tondu hindi iyo tukirugama giti he mwanake umwe warugamaga giti na ni igire we athurwo ekuhakikisha njohi ni athira no kiuga ngikorwo niguo ageka ona utwendete ucio ni woga support ni kuonania uria wetikitie ni wetikitie ngoro-ini yaku iu hamwe na maundu maria mangitwikite hamwe thiini wa utongoria wakwa ni ngoretwo admirite muno kiria ingenda kurikia nakio hihi tondu muthi ndikwenda kwaria horo wa governor tukoragia horo wa ndugu itu ta Kimani Wamatangi na mutungatiri Kogo na family yaku tondu wa makinya ma ukinyukite nginya muthenya wa umuthi tuoka gucokia ngatho kaundu kamwe ingenda turikanire ta arata ni gukunyitirira mwena umwe wa nawe wike undu umwe ni ngwenda ucarie mundu mwega mwandiki wa uhoro na mavuku a reputable author ni ngwirutira garama ya kuriha author ucio nigetha rugendo rwaku uguo thiite up to today rukorwo rwi thiini wa ibuku kana mavuku hihi no ngikandika edition ingi ugatigira generations ya ciana iria cigukorwo cigiuka thutha ingihota kurumirira na cione wira uria urutite na vata wa gukorwo mundu na murugamo wira ucio ni ungihe uhe wira ucio nigakena muthenya umwe ingigathie handu past a bookshop in Kikuyu and in Kiambu nyone haigereirwo ibuku rina the chronology of the history and the journey that you have taken today up to today and up to the time God will give you na nituega ine gukuhe ida inene kogoro tutikwaria horo wako tondu besides in fact indeed mutungatiri haha no gethi uguo ni andu very few magiciria nduri nakuo na ni nguririkana hindi atwaragia kuria gwaku mucii utanathie kuria nigetha kugurwo mundu no ecirie tu ni muthuri uria muthuri agia na miaka agithiaga kahora murugamo waku ni mwega wi mundu smart na family yaku ni family wonderful tumahurire ruhi family ya mutungatiri they have stood with you in a good way uthi waku ke hatire mundu ngio wi handu wi na thina indeed andu mena diabetes matihiwana uria hiana so kaine gwikite wega ngai akurathime agwike wega ni tugukurugama hamwe nawe and we honor this day twina atongoria ingioria marugame hihi mundu gwitwo tuna muthuri hawe wetagwo muceke wakoragwo majority leader thiini wa county assembly ya Kiambu tukirutaga wira nake na muthi muceke mutungu tutire na time ya kwaria muno riu tiga hihi no ukioire guoko kana munegera kaguge habari. Thank you, Your Excellency. All protocols observed. Tukite nigetha tucokerie Ngai ngatho hamwe na Reverend Kogo na ni umuthi nyuma na kundu kuingi gwititwo no hindi iria ndironire message yoka ati turoka gucokia ngatho hamwe na mutungatiri Kogo
ndiramenya kuko guothe ndakaja tondu mutungatiri Kogo ni mundu very special to me na ni mundu wa bata muno. Just one incident. Hindi ria ndacerire guku Gikuyu na ngigia na thina wari ho ngihurwo na mahiga bangeirwo guns. Mutungatiri aikarire akinumagirira na thimu akienda guka kunywa na muci Reverend Kogo. Akinjiraga ni ndiraigua uru ni gukorwo roneire thina gwitu. Hindi ria twagire gukorwo tukinyitana akinjira ni matunda ndirendaga guka na mugwaku na matunda macio tondu tinona mweke wa kumarehe ni ndirenda gugwikirira thimu-ini akindumira ciringi 10,000 akinjira icio ni cia matunda.